Kurokire ituria kebe itũra-inĩ rĩa Mwichuiri umande Laikipia East riria aikari mokĩririo nĩ mbu kuma mũciĩ wa Lucy wa Ngero uria bithũkĩirwo utuku nĩ andũ matoĩkaine. Ciana ciake igĩrĩ nĩ iguraririo itharĩkĩra-inĩ rĩu ũru na ciatwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nanyuki. Mwana umwe uria wina wathe ndenabutio tharĩkĩra-inĩ ĩno. Rĩu kĩndũ thaa kenda rĩ nĩrĩo gũtuĩkire kwĩna mbu gũkũ, no mwanake wa gũkũ rĩ oko mũciĩ ari muhure muno tondu nyumba ĩno ndĩngĩiguĩka ũkiuga mbu. Oka ihenya auga mama Gacini, mama Maina, nimeuawa, tumeuawa hata mama already amekufa, nipe maji twamuhe mai ikombe ithatũ. Twamuhe mai ikombe ithatũ rĩ ndera ũcio atĩ tutige kumuhe mai, reke tumuteithie. Unasema mama akwaji, mama ameuawa. Ole mwiritu uyu nake wa gũkũ rĩ ambia kujita rugiri-inĩ, mama Gacini, kujeni mtusaidie na mkuje na ambulance, tumeuawa sote, mama ameuawa. Leo ni rĩ ndambĩria kuga mbu aturauma ihenya turoka ndio turayikorire. It was a bit too late. Turakora giko nigikire mutumia ni already ni agukuite. Aikari maitura rĩrĩ magĩtarĩria marĩa meyoneire thutha wa gwĩtĩka mbu ĩno mugĩte muoroto wa tharĩkĩra ĩno ũtĩrĩ ũramenyekana. Mwitu ajira atiriri tulikuwa mama alikuwa anafikiria wameshaenda. Saa akasema mama akasema wacha tufungue tushuhudie, tupige duru tukiwa nje. Saa kufungua walikuja wakaingia na wao. Nikamuliza walikuwa wangapi, akasema walikuwa kama vijana 7. Tutie turamenya biyo no kuratwika marokete kuya mburi. No later nitucoketwo na mburi na ng'ombe ciothe ciuma gũkũ. Arĩa maratabanirie ngero ĩno gũtirĩ kĩndũ marakuire, no maratigire matini ya ng'ondu ngingo na kũmĩiga mũrango-inĩ wa nyũmba ĩno. Bafu rĩ niho rĩu nyinagia nĩ agũkomete flat na thakame kila mahali kisha thakame ita kũndũ kuma na maũndũ maingĩ. Na kĩambĩrĩria kĩhoro nĩ tũkorire kaburi kauma gathĩnje haha mũrango-inĩ tukambĩte kũrigwo kana nĩ mũndũ kana nĩkĩ. Twana nĩro tukirorire tuona nĩ mburi. Na no nyende pio thirikari biũ ifuate maũndũ maya na imenye kitumi nare magikorwo mekĩte gĩko gĩkĩ. Aikari marakaira bonge cia ũgitĩri kwethana na ekina yaya moero ikinya rĩa kĩwatho nĩguo bamĩrĩ ĩno yone kĩboto kĩao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Kristo nitukwenda mwathani ari we Ngai, umutuĩrie ari we Jehova.